Makiria mbeũ njĩthĩ milioni 1.2 nĩo marikaga thoko-inĩ ya mawĩra o mwaka, aingĩ magĩthĩnĩka nĩ wagi wa mawĩra kumana na gũkundĩra kwa iganda na biacara ingĩ ũkĩringithania na namba ya andũ arĩa marabatara mawĩra bũrũri-inĩ. Nĩguo kũnyihia namba ya mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ na mawĩra, Ngirimiti ya Kenya na bũrũri wa Jerumani ya wandĩkani ĩrĩkanĩte kwambia gũciara matunda thutha wa kũhe makũmi ma AKENYA MWIGITIO, aingĩ makĩiyũkia MIEKE kĩhĩri ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria bũrũri-inĩ ũcio. Hĩndĩ ya kũrekereria gĩkundi kĩa arutwo 49 arĩa matanyĩtwo gũthiĩ Jerumani kuma university-inĩ ya Mount Kenya University, Joachim Stamp ũrĩa nĩ commissioner Ngirimiti-inĩ ya Kenya na Germany augĩte namba ya arutwo arĩa marabatarania ĩgũthiĩ na mbere na kuongererwo. We have a fruitful migration agreement between Germany and Kenya, and we fulfill it with life, and I'm very happy to be here at the university today, and we are happy to welcome motivated young Kenyans in Germany. Kenyans in the diaspora, we are the aunties and the uncles of these young people. So we support them as they come. We do a lot of activities. We help them to eat the German sausages and the breads and everything, so at least they can complete what took them. Aingĩ arĩa makoretwo magĩthiĩ kuongerera ũũgĩ wa kĩmathomo na thutha-inĩ kwĩgwatĩra mĩeke ĩno nĩ arutwo arĩa maugĩte nĩ mweke mwega wa kũnorwo makĩria nĩguo mahote gũtungata. Ndĩrathiĩ mwena wa Stuttgart, kũrĩa Baden-Württemberg, ndĩrathoma nursing, koguo gũthiĩ bado ona haha MKU no ndĩrathomaga haha nursing through the course and the pre-departure trainings na icio ciothe rĩu ndathiĩ gũthiĩ kuongerera gĩthomo kĩu megũthoma na kũu moke gũkũ Kenya mahote ku expand ne solve unemployment. Mwena-inĩ wake Vice Chancellor wa University no Gracious Jaganyi akiuga to marathiĩ Jerumani, akiuga MIEKE makĩria nĩ kũhingũrĩrwo matereba andũ arĩa mohĩgĩrĩire ũthondeki-inĩ wa mĩtambo ya kĩrĩu hamwe na ataramu angĩ. 29 apprentice students who are heading to Germany for the nursing apprentice, and we are very happy with that one. So it has been a day that is actually very fruitful. It's one way of making sure that our youth have opportunities outside the country, and we are very happy with the collaboration that we have got with the German institution, and we are hoping that it will continue to grow from strength to strength. Adini ya Kameme TV leto lako ni Bataru wa Mwagi.